Mwanake ũcio wĩtagwo Frederick Muirũrĩ, na arĩa makĩũĩ gwakwa Kasarani studio nĩwe ũkoragwo kuo gwa kahinda kanene. Na nĩ gwagĩthire ũguo gwagĩthire, tondũ twagĩtindĩte o tũkĩaria na thimũ, nĩ akoretwo akĩnjĩra ngorwo ngĩkinya kuo mũthenya wa Sunday. Na mũthenya wa Sunday nĩ onagio maũndũ o ũrĩa mũndũ onagio maũndũ mwathani, na akĩnjĩra ngorwo ngĩkinya kuo, na ndakinya kuo mũthenya wa Sunday kĩndũ mathaa ma thaa 5. Ndirikanaga wega ndathiaga igongona rĩa Wanjirũ wa Waya, ndamũhũrĩra thimũ mathaa ma thaa 5, ndoire thimũ. Niĩ ngĩgĩciria hihi tokorwo ti ũndũ wa ti ũndũ wĩna kĩrĩa wĩ urgent. Niĩ ngĩciria reke nyambe thiĩ Wanjirũ na ngĩmũhũrĩre, na ndacoka kũroka gwĩka atĩ ningĩ rũcinĩ ngĩmũhũrĩra ngiuma Juja, tondũ ndeciragia thiĩ mũciĩ na he maũndũ anjĩrĩte kana oke gwake Kasarani. Na ningĩ ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩigua ndarakĩoya. Niĩ ngĩciria nĩ egũkĩhũrĩra, na nĩ akĩhũragĩra rũcinĩ kaingĩ na kaingĩ, rĩngĩ nĩ arenda kĩndũ, nĩ arenda maũndũ mekwo, tũgĩikaraga onake. Rĩu ndacoka gũkĩhũrĩrwo mathaa ma thaa 7 ũguo, niĩ ndioire thimũ, ngĩtinda ngĩhũrĩrwo. Niĩ ngĩciria arĩa marahũrĩra, ngĩciria no maũndũ mangĩ marenda. Na rĩrĩa ndakĩnyitũkirio nĩ Gathoni, nĩguo akĩnjĩrire mwana ndarĩ ho, na noguo twagĩthire tũgĩkĩmuoya tũgĩkĩmũtwara KU, na nĩkuo akĩrĩ KU ĩno ya Gĩthũrai, tuge ti mwena ũrĩa ũngĩ wa memorial ĩno ya Gĩthũrai, na nĩho twagĩcemanirie mũthenya ũcio wa Friday. Na no nyĩkithie arĩa makĩmũĩ mwanake ũtarĩ maũndũ maingĩ, ona nĩ andũ aingĩ mũno mamũĩ, tondũ ti mũndũ wĩ thogothogo, ningĩ ti mũndũ wĩ bagabaga ta niĩ. Rĩu no tũkiuge mũthenya wa Wednesday twacemania oro haha kĩrĩa haha Blue Springs, tũgĩkorwo na candle lighting na getha kĩmũririkane, na arĩa marakĩmũĩ magĩũke tu, na mũndũ angĩgĩũka na kanyamũ karĩa agĩkĩenda kũmũsend nako kũu aragĩthire nĩ wegega. Na kiuga kwĩna ũritũ, no kĩrĩa mũndũ akuona arĩ wega, tondũ na ithuĩ no tũrũgamaga na andũ arĩa magĩtwĩra tũrũgame nao. Niĩ no ndĩkiuge no njokie ngatho mũno. Mũthenya wa Wednesday mũndũ angĩũka na kanyamũ kanini karĩa nako, na ũrĩa wĩna kanene onake atũ boost, tũtirĩ handũ hega.